Nyimbo cia gucokeria Ngai ngatho no cio irainwo mucii uyu thutha wa muiritu wao uria worire miaka 24 mithiru gucoka mucii ari mugima. Aciari yake andu a nyumba na arata ni matariirio ria mana mucaria na matigana kumuona undu wa moragire ngoro na magite mwihoko na ona magikinya handu magiciria ni akuire. Nie ne nyendagia indo ne ndendagia indo muno marigo indo nyingi muno ngimwira atiriri tukiendirie indo na guku matukaini gutiari giathi Wairimu njirire waru na Wairimu eraga andu atiriri ndagirira wa mami waru no ni acokirio kahinda kau ni sugar daddy ngari ire atarugwo ni muthuri ure wi haria sugar daddy aha icire na mukwa athirio na mukwa kiugaga ndagirira mami wa Cecilia Wairimu uria riu wariganirwo ni nginya ruthiomi rwake rwa Ugikuyu ni atariirie kuria araturaga na uria areciriria gacarie kuria kwari kwao. Wairimu ni sister yakwa uria munini na ni turathiaga nginya kumwetha na guku Gituto na tukirwo ati ni ahikire mucii ungi na riu ni turakenire tondu na mami ari gwakwa ni ndamukuire mboco nigetha hote guka nigetha agie na umiriru na tuoka tuku tugikinya twakorire andu maihurite nyumba ni gukena na riu muiritu uyu ri athomagira kirathi primary oima hau niguo oire maguru agitwa makwana iritu angi magithina nginya Kawangware na iritu angi mathie kuu nie ndagerirwo ingi muona thikangiririe ndahoya ngohoro ri ngigwa ni ucio no iro ni Mukakamega magithwa Kakamega. Gucoka gwake mucii ni kuratungiria andu a nyumba yake kimako kinene angi makiaga gwitikia nima niwe marona na o uria wakinyirwo ni ndumiriri ya gucoka gwake arekinyia guku gwikira wuira wa ati nima niwe marona. Ni tugicemania na mutumia ungi akinjira nyina wa irungu gutitukaga uria gukiaga ngimuria atiriri niki giatuma uge uguo ni uramenya muiritu uria wakwitagwo Cecilia Wairimu ya mucii ngimwira kwenda ndigetikia ni gikeno niguo ndakorire muiritu uria wakwa akinjira mami ukire kumunya mboco no Wairimu itu ni okire ngimwira ihi nie menyire tene no ndaiga ni ngumunya mbo ni ndamukorire andu maiyurite ngimuria Wairimu ui ni Wairimu ti Wairimu acha ti Wairimu uyu ti Wairimu aya ngimurona uyu ti Wairimu ihi ndurona ni mami tiu ngikikena ngimura ni nguruta gitambaya uria wari ha wona ni ndageire mbue riu ngigikena ndondu kwari andu ni ndaheire hinya ngicoka nyumba kuruga gacai. Cifo wa gicigo giki gia Kahatia akiuga rugano rwa muthoni ni mwihoko munene kuri andu aria maturaga na maithori kumana na kura kwa endwa ao na njira ya kiriga na no uthie na kuu ucamanie na andu makwanange wi mwana kana wi mundu mugima ni wega kumenya ati marakara no magathira na ti wega kuigaga marakara mahinda-ini me mothe. Nĩ gĩkeno kĩrĩa kĩ mucii uyu thutha wa muiritu worire makiria ma miaka 20 gucoka kuri andu marauma ngongo na ngongo guka kumuona amu aingi meciragia ni akuire. Inooro TV kuma guku Kahatia Kiharu kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.